haririe nigetha mbia tumenyithie mamwe ma maria aratuhareria kuma hau tucokererie na ndagitari Irogo. Good morning. Maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, na hamwe na mohoro maria turaguthagathagira ni ati ciana igiri ni ikuite thutha kwabanĩrio nĩ mwaki munene uria tuthukire utuko wa gukio mothe itora-inĩ rĩa KCC Molem gũkũ Nairobi. Mathukuru mamwe ma secondary maria arutwo mathomaga na kũinũka mũthenya kũrĩa mwena wa Kirinyaga marĩ na ciana itakinyĩte 10 cia grade ya 10 na nyamũkano kĩama-inĩ kĩa ODM no irathiĩ na mbere gũtherema gatagatĩ ka mũtongoria Oburu Oginga na atongoria Beũ Njĩthĩ kĩama-inĩ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu mamũkĩre thutha wa ndagĩka 25 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, yũria stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Thaigĩrĩ rĩu nĩ weno na ndagĩka 36 nyambe ngũmenyithie maũndũ mega marĩa tu ndũrĩ handũ hangĩ ũngĩmaigua o tiga gũkũ kwa Inooro FM. Ũndũ wa mbere nĩ wĩgiĩ Maĩ Mobi. Wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari arĩ mweri 21 mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgwĩkora atĩ wĩ handũ gĩcakeri ũgakora mũhuko waku ndũraikara wega, no rĩu rĩ ũngĩtonya kũrĩa kwa Maĩ Mobi nĩma nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra ngombo, na ngombo ĩno ũgũkorwo ũkĩrĩha thutha wa thikũ kana thutha wa kana mũcara-inĩ wa mweri ũyũ, na hangĩkorwo hihi ndũgũkorwo ũkĩrĩha thutha wa mũcara kana mũcara-inĩ wa mweri ũyũ ndũgakorwo ũkĩmaka, no ũkorwo ũkĩrĩha kabere na maũndũ maku makorwo magĩũka wega. Ningĩ nĩ wega ngũmenyithia ũhoro wa ngari, ta rĩu ũngĩenda gũkorwo ũgĩkuo wega etia ngari ya WeGo rĩ no gũthiĩ harĩa thĩinĩ wa thimũ yaku Play Store kana App Store, hau nĩho ũkorwo ũgĩtia ngari ya WeGo ĩgũkue na ũigue wega tondũ matereba mena ũigĩrĩrĩki wothe. Na haha ndagĩkwĩra ũguo nĩ wega ũkorwo ũkĩmenya WeGo ĩ hakuhĩ nawe, no gwĩtia tu na maũndũ makorwo makĩingĩrana. Nĩ wega ngũmenyithie wĩ ũkoretwo thĩinĩ wa insurance ĩno ĩtagwo Sanlam rĩu nĩ thiĩte na mbere na kũgacĩrithio mũno makĩria, mabũrũri makanyitana 27 rĩu ona ndĩretwo Sanlam, ĩretwo Sanlam Alliance tondũ Sanlam iyo yenyewe ĩkanyitana na Alliance, ũtungata ũkagacĩrithio mũno makĩria negetwo Sanlam Alliance. No imagine atĩ tene ũratũmĩkagĩrwo nĩ Sanlam wĩrĩ Kenya theri, rĩu nĩ Sanlam Alliance. Ĩno nĩ general insurance ya mwanya mũno. Rĩu no gũtũme thĩinĩ wa rũhonge rwaku harĩa ũkoragwo kana no ngĩthiĩ thĩinĩ wa rũrenda-inĩ nĩ ũgũthoma makĩria nĩgetha wone nĩ Sanlam Alliance Kenya Limited nĩ koretwo ĩgacĩrithĩirio mũno makĩria no tungata ũgaũkinyĩra na njĩra ya mwanya. Rĩu nĩ thaa 2:38 na nĩ ndĩrakwĩra mama no kũrathiĩ gũkĩhiũhaga, bũrũri ũgakorwo rĩngĩ nginya mbia nĩ ũgũkĩaga mũno. Rĩu ngũkũria atĩrĩrĩ,
no wende ngombo hau thimũ-inĩ yaku thimũ yaku ongorwo tu nĩ ya Android nĩ kuga atĩ no ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa Google Play Store. Waingĩra hau thĩinĩ wa Google Play Store nĩho ũgũkorwo ũkĩdownload Berry app. Wona wa download Berry app BERRY app yo wa download nĩ ũkũrorwo kũringana na ũrĩa M-Pesa yaku ĩkĩhana ũkorwo ũgĩqualify ngombo ĩno wakorwo ũgĩqualify hatirĩ nganja nĩ ũgũkorwo ũkĩheo na waheo maũndũ maku makĩhũthe. No ũkũrĩha na mweri ũmwe no ũngĩhota kũrĩha mbere hena option ĩyo ya atĩ pay early pay less. Maũndũ magakorwo me mahũthũ mũno. Hihi wahota gwĩtigĩra atĩ Berry no ĩkorwo ĩgĩthoma messages ciaku aca no ũkorwo ũgĩtigĩra no ĩkorwo ĩkĩneana messages ciaku kũndũ aca. Berry nĩ makwĩraga meho nĩ ũndũ waku na nĩ athũrime nĩ Central Bank of Kenya na Berry nĩ makwĩraga Berry more cash more live. Thaa 2:39 ngathiĩ na mbere na ũkũririkania ndeto njega. Mũndũ nĩ ngwĩrire ũmũthĩ kwĩna ciringi 300,000 cia mbere icio nĩ ciathiĩ kũrĩa mwena wa Karangi Gatanga. Nĩ mũtumia aranjĩra ndagia nduka ĩtagwo Texas harĩa Karangi hakuhĩ na Gereti Factory kũrĩa nĩ mwena wa Murang'a Gatanga. Rĩu hatikĩrĩ na 100,000 ndigaru na ciatigara kĩndũ ta ndagĩka 35 na 100,000 nduwe thimũ yaku uthi harĩ star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Kuma hau nĩ ũgũkorwo wĩna mweke wa mwanya mũno wa kwĩhotanĩra ciringi 100,000 na 100,000. By the way, mũtumia ũcio njĩtĩire Changamkia Chris anjĩrire nĩ akwendaga 300,000 mbere ya thaa 4 na akorwo agĩciamũkĩra. Hihi wahota gũkorwo 100,000 no igũteithie mũno mbere ya thaa 4 kana 100,000 nĩ star 236 star 2 hash. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria oro gĩothe kĩgiĩ maũndũ megiĩ magego ndagĩtarĩ korwo kĩnyandĩkĩra SMS kũgerera 22989 22989 wanyandĩkĩra hau ndagĩtarĩ nĩ agũkorwo agĩgũcokeria. Ndagĩtarĩ nĩ ndĩrona ciũria nyingĩ mũno na nĩ harĩ mũndũ ũranjũria rũrĩmĩ nĩ rũrĩ mũrimũ. Rũrĩmĩ nĩ rũrĩ mũrimũ tondũ rũrĩmĩ no nyama ya mwĩrĩ waku. Yes. No mũrimũ ũrĩa mũnene rũrĩmĩ rũngĩgĩa no ũkorirwo one nĩ trauma. Trauma nĩ kwĩrũma kana mũkĩgweha mũgũthe kĩndũ mũgwe na ngari hihi ũkore wĩrũmĩte rũrĩmĩ tondũ rwĩ thĩinĩ wa kanua thĩinĩ wa ruo mũnene no magego marũmizaga na rũrĩmĩ ũngĩrũma rĩ no gwĩteng'era kwĩ dental surgeon na nĩ ekũrũtuma na rũtige kũ bleed na ũhoro thire thĩna wa ruo no bleeding rũngĩtumwo wega nĩ rũkũ bleed. Rũngĩrũmwo mũno haha mũthia-inĩ rũtinĩke biũ rĩ mũndũ ndakamake nĩ rũregenerataga hanini nĩ rũkũraga rĩngĩ hanini. Koguo ningĩ mũndũ ndagakĩpanĩke mũno ũngĩkorwo nĩ wagĩa accident werũma rũrĩmĩ haha mũthia-inĩ na no hinya rũrĩmĩ nĩ rũtungu mũno no hinya magego makĩranie mĩena yerĩ rũtinĩke gacunjĩ. Koguo rũrĩmĩ nĩ rũthondekagwo. Haya wa kerĩ rũrĩmĩ no rũgĩe kĩndũ gĩtagwo cancerous lesion kana rũgĩe kaũimbo kena cancer na nĩ twendaga kwĩra mũndũ ũngĩona karonda ka rũrĩmĩ gategũthira na thikũ 3 thikũ 4 gathiĩte mũno kiumia kĩmwe teng'era kwĩ dental surgeon. Tokorwo nĩ kwĩrũma rĩ kĩnina thikũ 3 kwanja ũngĩagagia tũmaĩ twa cumbĩ rũrĩmĩ rwaku rũkorwo rũhonete. Nĩ rũkorwo na healing capacity ya igũrũ mũno na nĩguo rũmbĩtwo nĩ ũndũ wa gũtinda rũgĩhĩngĩcana na irio imwe ciĩna tũmĩthece imwe no ũrĩire kawaru kauma gacap tũrĩa twĩtagwo tũ crisps twa gũtema. Rĩu rũrĩmĩ rwombirwo na regeneration kana healing capacity ya igũrũ. Koguo ũngĩona karonda gatarathira na wĩ thikũ 3 4 5 tafadhali wone ndagĩtarĩ mwega wa magego kana oral surgeon nigetha athũrime karonda kau gatigakorwo nĩ cancerous lesion kanjia na we ũreterera atĩ gakahona ũtũre na maĩ ma cumbĩ tũrĩ ũnyuaga antibiotics tigana na icio. Andũ matige gwĩthondeka reke mathondekwo nĩ professional. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩra atĩ nĩ onete ndawa nyingĩ mũno cia whitening ici nĩ iraruta wĩra kana nĩ ũciũĩ we? Aca ndawa icio ciothe no market ĩno ĩtagwo free market na free market ĩthiaga kũihũria kĩrĩa gĩothe kĩrecirio no kĩendie. Koguo andũ memenyerere ũhoro wa whitening magego maku
oko nĩ meru wa mbere ndũkende meruhe makiria na wenda meruhe makiria thiĩ kwĩ dental surgeon tondũ egwĩka kaũndũ ona gatekũhutania na whitening egũthambia magego maku na polish na mathere biũ oko wĩna magego magacu marĩa magacire nĩ maĩ ma cumbĩ nĩyo twĩtaga fluorosis na nĩ njenda twĩre aciari hau mwana waku ũko thĩ wa mĩaka 15 andũ matige kũruga na maĩ ma cumbĩ andũ matige kũruga na maĩ ma irima na andũ matige kũnyua maĩ ma irima tondũ maĩ mau ma irima nĩmo maratũma ciana citũ igace magego na iragaca cianeneha hĩndĩ we mũnini na mĩaka 2-3 na we ndũmonaga no rĩrĩa gakinya mĩaka 10 nĩguo ũrigagwo mwana waku magego maragacirio nĩkĩ magacire kuma rĩrĩa aciarirwo mũkĩruga na maĩ ma irima ma borehole na mwagũraga ma kũnyua mũkauga ma kũnyua nĩ mũmoru no mwatua kũruga rĩ mũgataha marĩa mũrutire kũrĩa borehole mwana waku ekũgaca magego make mothe na wekũgaca na njĩra njũru mũno ĩtagwo severe fluorosis koguo maĩ mothe mararuga riko rĩaku na maĩ mothe ũranyua kameria we mũtumia wĩna nda ũmenye thĩna ũcio wanyua maĩ mau ma cumbĩ mwana waku akamera na magego magacu mwana waku aciarwo kuma mwaka ũmwe nginya mĩaka ta 15 mutige kuruga na maĩ mau mũngĩhota biũ mwethe maĩ tu matheru matarĩ mairima ma borehole mwana waku akĩria mĩaka ĩyo rĩu magego make nĩ matuĩka spared koguo matikaguma ũrĩa tugaga kũguma magego marĩa ma brown koguo ĩkorwo age related na nĩkĩo ndĩragwĩta ũhoro wa whitening okorwo magego ma mwana ũcio kana ma mũndũ mũgima mena fluorosis kana kũgaca kũu nĩ athiĩ kwĩ dental surgeon nĩ atige kũgũra ndawa icio ciothe no mbia ciake agũte na thutha wa ũhoro matikweruha na no nginya agagĩthiĩ gwĩ professional nigetha magego mau mekwo whitening nĩ wega mũno ndagĩtarĩ ciũria no irathiĩ na mbere na gũtũkinyĩra nĩ harĩ mũndũ ũranjũria yes tũnyamũ tũrĩa nyonaga andũ mekĩrĩte ndiũ kana especially mbeũ njĩthĩ ya secondary nĩ kanuo guo tũhana nĩ tũtũ nĩtuo twĩtagwo braces ĩtagwo fixed orthodontics nĩ gũthamia magego maku position kũruta igego harĩa rĩ kũrĩtwara harĩa hangĩ tũrenda neyo kaingĩ ĩkĩragwo magego marĩa mahĩngĩcanĩte mena kĩndũ gĩtagwo crowding kana andũ arĩa magego mao maigũrũ maumĩte nja mũno magakorwo makĩng'ethia kana mwana waku okorwo nĩongaga kĩara na andũ mathikĩrĩrie mũno hau mwana ũrĩa wongaga kĩara thutha wa mĩaka 4 kana 3 mwana ũcio nĩ hatĩka-inĩ mũno ya kũng'ethia magego make na kũalter nginya smile yake tondũ kĩara kĩu gĩkũ affect magego maya maramera magĩũka kũmera magakora kĩara koguo magoka makĩehereire makang'ethia nja mwana waku rĩu ona ndahotaga gũtumia kanua no nĩwe warekire onge kĩara makĩria ma mĩaka 3 kana 4 thĩ wa mĩaka 3 nĩ twĩtĩkĩrĩtie no kana koguo rĩ psychologically rĩ kana kau no karonga kĩara for comfort tondũ twana tuonga kĩara nginya twĩ nda ya nyina na nginya twaciarwo nĩkĩona twana tũkĩenda gũikia kĩara kana kĩndũ gĩothe kanua no twakinya mĩaka 3 rĩ brain ya kana kau nĩ yagĩrwo detach na kaũndũ kau na ka habit kau no he ciana iremagwo gũtiga ũgakora na mĩaka 4 5 7 10 mwana ũcio no ikagia kĩara kanua mwana ũcio agĩrwo arehwo thibitarĩ egũkinya mĩaka 3 kana ona okorwo rĩu no mũnene na no nga kĩara rĩ mũrehe thibitarĩ nĩ tũkũ break habit yo na ti kũhũragwo na ti biribiri ĩkĩragĩrwo ona hau nĩ ngwendaga gũka ndĩragia na kĩnene no kũmũhũria biribiri aca ekũrĩa nginya amenyere ona ndarĩ mĩiguaga tondũ kaũndũ kau nĩ psychological ke hakiri-inĩ na nĩ arenda kĩara kĩu gĩkinye kanua koguo ka tũkamũthondekera nyamũ ciĩtagwo habit breaker atĩ aikia kĩara kĩu ũkaigua rĩu brain nĩ yaigua kĩara kĩu gĩtirakinya harĩa gĩagĩrĩire koguo akĩnina thikũ cigana ona kana mweri ũmwe agakorwo nĩ atiga habit ĩyo koguo ciana icio kana rĩu hau nĩho braces ciũkagĩra nĩgetha rĩu tũrũnge magego mau megũikarĩte ũru magego marĩa mameraga ta hũmĩ nĩ magego marĩa mamera haha igũrũ mang'ethetie nja na mamera nĩ kwaga space na kaingĩ ikoragwo genetic ĩkoragwo family-inĩ koguo ningĩ ciana itige kũhũragwo atĩ wendwa kũrire magego wenda kũre ndũugaga rĩu ona no wagĩa hũmĩ ĩkoragwo predetermined koguo nĩ ĩkoragwo ĩcetetwo atĩ no ĩgakorwo ũguo na mwana ũcio ndagoka tũgeka analysis ndũgatengere kũmũkũrithia igego rĩu rĩ nja wa raini atĩ nĩrĩo rĩretwo hũmĩrĩ nĩ rĩa kũmunywo ũgũtũma kanua gake gathogothane gacong'ihe ũkore rĩu ona nĩ hĩndĩ eha makĩria kĩaria nĩ aroneka mwana ũcio rĩ magego mau ona matikarĩte wega tarĩu ingĩũka kiriniki-inĩ yaku ndagĩtarĩ rĩ kana we wathiĩ ũmũthĩ rĩ nĩ mathĩna marĩkũ ũcemanagia namo maingĩ mũno kana nĩ thĩna ũrĩkũ ũtagaga the most common nĩ ruo andũ aingĩ mokaga thibitarĩ rĩrĩa marara matarĩ toro na makoo mekĩte ũguo na nĩ maigua igego nĩ rĩenjeku o mũhũthia wa mũkenya akauga igego nĩ rĩakwa nĩ rĩenjeku no rĩtiratura
na kwaga gutura kuu niho twanjirie discussion iyo muthi igego riu uria rirenjeka noguo bacteria iria ingirana kuu thiini na nikio turenda andu matige guikara na igego ni ikagia nginya ruime na akaigua hena irima no ndaroka thibitari ati akwidaga ni ruo no riu ruo rurakimugiira hana hari ndagitari ya miti nyonaga na miti gutiri kindu kiruta wira tondu twiraga andu okorwo ni hahuthu guo ri ona tutingiagithire University of Nairobi ona tungiakinyire kuu tuneo miti twirwo rithi mutherukie mundu okana ruo ukamunengere nekanina ruo koguo andu matige kuhuthia maisha mao na magego mao ti kaundu kahuthu uguo ati hetu miti ndiraheirwo ni turaninire ona ndiroria andu aya mendagia miti mena nginyira na guku niguo riu muguri niwe kona thina mwendia we biashara no muguri niwe wehuthia eciria thina wake wa igeo twaraire atari turori ati aneana igana neo gatawe kire hau ri thina wake no athira na nikio ndauga ngikonda gitarite ithe tuthomete miaka na ni masters degree tureka tha ici na tutire twakiona kaundu kahuthu ta gwikira tumae twakamutiri riu andu makimenye dawa icio itirutaga wira kiria cingika no igandi igego hanini tondu cikirio na indo cietwo eucalyptus na andu cia kugandia no thina waku ndunathira ona ni hindi werorereria thina irio uria tugira wa kuimba na kugia nginya cellulitis tondu riria ruo rwehera reke ngwire mucwe ruo ruko rwiki ruo ruko rwi mechanism ya mwiri waku ya kugiria any more damage to your body na nikio ungithio hutie tawa kana ganyamu kauma kahiu niki wikaga na kiara kiu ukiguthaga no gakieheria ona ndumenyaga uria ukiguthire no ndukuwi ni kuhutia wekora wahutia ukiruma kindu kirio uguo rume kahigo rimwe mundu ni atiga kuria no gathamia kanua hau no andu aingi matie mecia tondu kaiga kau waruma ni ga send signal nene muno he brain na yauga haha ni damage na waigua ruo ruingi muno na nginya gatiga kuria na igego riu koguo ruo ruko rukigeria guteithia ndukagie any more damage tondu kiara kirahia ri ndungigithie na mbere gukiigirira hau tawa-ini na ni gucura riu kiracura koguo ruo ni rwega tondu ruko rukieheria damage ndigathie na mbere wa keri ruo rwa igego riu ruko rugikwa alert atiriri thie mundore haha he handu ndirakwira ndiraturwo thie mundore rutiko rugikugia ruko rugikwa alert nigetha nawe wathie thibitari ri ukore ndagitari mwega one igego rienjeku akwire riri nirio rirarara nikio rarara utari toro arike root canal treatment alirute nerves icio na nerves icio arutwo mwiri waku uhorere tondu ni wehererio kiria gikuiritaga na weherio niki tondu igego rienjeka ri bacteria nicio cirehire thina ona ti igego ria kuriuma na uru ni tondu nicio cienjire igego ciaingira ciakora nerves nacio cia bururuka ciauga guku ni gwitu na moka gwika atia no tondu gutio ndungi cingika no ciguturire nigetha wike kaundu koguo andu matige kugura tutatu ati ni gwikira hau ati ni gwika atia moke gwe professional no cio niguo thina uria tuona munene muno uguo kuritie magego kurara magitura andu na kaingi ni tukora ni kwenjeka magego na nikio ndakwira tutinda tukihuria magego muthenya mugima tugikaga root canal treatment tugikaga fillings magego magukurwo ni manini muno na makome marwaru muno na ni njira mundu ungiona Dr. Irungu agikwira igego riri ria kuri uri tingihonoka uguo niguo kuri na mwiri waku niguo hana hari muthuri uranjira ati ni akuritwo magego maiganona na ndarenda gukurwo maya mangi nena miaka 70 kindu ni oke kuri ithuĩ tumwire no he challenge ingi tukonayo ni wega muthuri ucio ni agweta miaka ni yoka na murimu witagwo gum disease kana murimu wa kini na murimu wa kini urehagwo ni giko na giko kirehagwo ni gutura miaka yaku yothe we ni ukinya ndagika muigire uguo muthenya no ndore wathie kuona ndagitari wa magego na o hindi yothe wakinya mucwe ukinya ndagika 10 magego maku makomanjitie kugia giko kingi kieru koguo ngigitura we ni ukinya magego umenye giko giaku giuka gikingiha gukira kiria urakinya giko kiu kiingiha githia gikomiriria hari igego-ini gikanjia gutwika kindu gitagwo tata kana calculus to mahigo ngirora ni nyenda andu magagikara makiroranaga ukarora mundu agikwariria ri haha thina kahiga keho kairu kana ka green kana ka brown urarigo atiriri kai mundu ena tuirio haha gakoge kahiga komu kahiga kau ge form hau kinini gatuma kiniri ukiehehere nako gakaigwa ni kongererwo space gagathondeka kangi tondu nduroka thibitari guthambio gathiaga gikuraga na ni komu kau ndungikaruta na mukinye ona ungitura ukinya ona ungigora mukinye wa thitima kau gatiumaga kau kendaga atiriri o mwaka ugoka kwi dental surgeon agaguthambia magego na kamashini getagwo ultrasonic scaler na magego maku matikugia thithi tondu andu aingi ni mathambagio na makagia thithi no ni guthambio mathambagio unprofessionally kana magathambio ni mundu yes ni professional no ndathu ndeciritie hihi ni kiandu mauga ni maraigua thithi nigetha amenye atiriri mashini ino hesetini yayo iguru muno ndanyihia setini iyo ri mundu ucio ni egutiga kuigua thithi wathambio ni ugukora magego maku ni mathera no gikinya
mĩaka ĩyo mĩingĩ magego maku marĩ ona hinya nĩ momĩru. Ndauga ũguo nĩkĩ? Tondũ andũ aingĩ akũrũ nĩ mokaga magatũkora magego mao makĩinainaga mothe na mainaina mũno nĩ rĩimbaga rĩkagĩa abscess, ũgoka tũgakwĩra wĩna kĩndũ gĩtagwo severe periodontitis. Rĩu mũrimũ waku wa kĩni ũrekanĩtie na igego, gũtirĩ igego rĩ hamwe na rĩrĩa rĩngĩ, na ũcio nĩ ũgũkora hĩndĩ ĩyo nĩ twakĩona igego rĩu rĩtingĩthambĩka, ũtũire mĩaka 50-60, koguo rĩu gĩko nĩ kĩarĩire igego rĩothe, no tũrutire rĩu tũgwĩkĩre mangĩ. No angĩkorwo nĩ mũndũ wĩna magego stable, na athuri akũrũ na atumia akũrũ matige gũkũmunywo magego mao atĩ tondũ nĩ makũra, tondũ nao andũ akũrũ nĩ maronio thĩna, marathiĩ na thĩna wa igego rĩmwe tu na magego make nĩ mega biũ mothe, no ũrĩa wakora nake rĩu we wĩ mũkũrũ wagĩrĩirwo kũmunywo magego wĩkĩrwo mangĩ. Ũguo nĩ ũru mũno na nĩ unprofessional. Ona ũngĩkorwo na mĩaka 90 no waturwo no igego rĩmwe, ndwagĩrĩirwo kũmunywo ona igego rĩu rĩmwe, wagĩrĩirwo ũthondekwo na ũtigĩrwo magego maku, tondũ ndagĩtarĩ tiwe kiugo gĩa kũruta magego maku. Aca, magego maku nĩmo maugaga igego rĩ stable rĩtikarutwo, igego rĩrĩa twetĩkĩra rĩrutwo na rĩrutwo nĩ professional, na nĩ ũrĩa weka mathabu ona biũ maũndũ marĩa mothe ingĩgeria haha, igego rĩrĩ rĩtingĩhonoka. Ti atĩ no kwendenda atĩ to wĩ mũkũrũ wĩna mĩaka 90 wĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo na magego. Ĩyo nĩ mentality njũru mũno ya quackism kana ya unprofessionalism, atĩ mũndũ akora magego magĩrĩirwo kũmunywo. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Nĩ kũrĩ andũ maranjũria ta rĩu ndagĩtarĩ nĩ araiguĩka nĩ mũthomu mũno, no ta rĩu gũthiĩ gũthambio magego rĩ, nĩwe ũrutaga wĩra ũcio kana nĩ andũ akĩa moko mũndũ akũnyitĩra tũindo ũkamũrekereria? Haya, rĩu naguo gũthiaga atĩrĩrĩ, a professional hospital na ndagĩtarĩ professional, gũtirĩ hĩndĩ angĩkona andũ thutha wake mareka maũndũ unprofessional. Andũ mamenye ũguo. Kambuni ĩratongorio nĩ mũndũ mwega, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo nake agĩka mũgarũ na ũrĩa kambuni ĩrauga. Koguo rĩ, ona ũngĩũka thibitarĩ ũkore dental surgeon na nĩwe professional, no age gũgũthambia, no nĩonetie andũ arĩa othe mathomeire, ũguo tugire oral health care, arĩa me thutha wake na mandagĩtarĩ ake, ũndũ wa mbere ĩkoragwo kũmonia onake ũrĩa oĩ, nĩgetha nao mamenye. Ĩtagwo apprenticeship. Nĩ tũthomithagia ndagĩtarĩ arĩa othe tũtarĩ tũrareka marute wĩra, tondũ nĩ tũĩ mahota gũkorwo matiũĩ meke ũndũ ũcio the wrong way na tũrĩ onao hau. Koguo ũndũ wa mbere ũkoragwo kũmonia na kũmathomithia na kũmaririkania. Koguo no ko ndagĩtarĩ we mwenye ndegũthambia nĩ amĩkĩte sure atĩ protocol iria ciothe ciĩkuo cia gũthambia nĩcio irabuatwo o ũrĩa angĩeka we mwenye, na nĩ ũgũkora gũtirĩ ũndũ waigua, ndũnaigua thithi, onako Dr. Irũngũ tiwe wa gũthambia, no andũ ake nĩ moĩ ũrĩa gũthambanagio. Nĩ wega namba ya Dr. Irũngũ nĩ 0710 8600 06 0710 860006. Rĩu ndagĩtarĩ mũndũ angĩkwĩra nĩ igego rĩ haha rĩndĩte hwaĩ, wĩkaga atĩa kana nĩ atĩa wĩciragia mũndũ akwĩra ũguo? Twĩ nake hau kana agũkora nĩ menyaga rĩu nĩ igego, na andũ aingĩ ona nĩ maugaga nĩ kĩni, angĩ ona maugaga nĩ gũtũ gũkũ kũraire gũkĩndura. He kĩndũ gĩtagwo referred pain, na ngwĩciria nĩ ngũgwetete. Ya mbere nĩ njĩtire trigeminal neuralgia, ĩyo nĩ tofauti. Ya kerĩ ĩtagwo referred pain. Igego rĩu ũrauga rĩraire gũtura, ona ũkora atirĩ riuma na mũrimũ, nĩ rĩngĩ rĩ mwena wa igũrũ, nĩrĩo rĩenjeku biũ, no we ũngĩũrio nĩ mũndũ thĩno ugaga nĩ rĩrĩ ndĩrakuonia na nĩrĩo. Koguo nĩkĩo tugaga twĩ dental surgeon, woka ngũkwĩra atĩ ndagũthikĩrĩria na ndamenya, ũngĩrara ũtarĩ toro nĩ menyaga nĩ igego rĩenjeku. Koguo ngĩingĩra kanua kau nyingĩraga njũĩ, ndathiĩ ngĩroraga igego rĩrĩa rĩngĩkorwo rĩenjekete mũno, na no makorwo nginya menjekete 10, no ndĩ professional nĩ ngũhota gũthiĩ na ngwĩre maya mothe 10 reke nguonie nĩ rĩrĩkũ. He nĩ tũkũrora clinically na ngwĩre ũngĩona irima rĩigana ũũ rĩrĩ rĩtingĩgũtura, rĩrĩ rĩngĩ rĩigana ũũ rĩtingĩgũtura, maya merĩ matatũ maya mena marima manene mũno mena probability ya gũgũtura. Kuma hau nĩ twĩkaga clinical test. Ya mbere yume examination no maitho, ya kerĩ nĩ test. He test ya andũ mathũire mũno ĩtagwo percussion test. Percussion test ti njũru, no ĩngĩgĩkwo nĩ quacks nĩ ruo gũkũiguithia. Percussion test nĩ harĩa andũ monaga tuoya kanyamũ keho gacicio keho ka metallic tũkagũthagũtha igego rĩaku hanini, ti kũgũtha ta tũra ũngĩona mũndũ ũrakũhũra tarĩ kĩbui arahũra magego, ũcio ũmenye wa mbere ũcio ti professional, tondũ nĩ wa mbere nĩ ũnjĩire ndũraire toro. Rĩu kĩrĩa ndĩrenda rĩ, tondũ wĩna magego matatũ mana menjeku mũno rĩ, na me mwena ũmwe rĩ, rĩu nĩ ndĩrenda menye rĩrĩkũ, tondũ magego maku mũcio matigagũtura mothe hĩndĩ ĩmwe, ona mangĩenjeka magego 20 matigagũtura, tondũ mangĩkombaini ruo wa magego 20 ona mũtũrĩre waku nĩ wathira. Koguo mwĩrĩ waku naguo nĩgetha preserve life, mwĩrĩ waku nĩ wendaga kuga atĩ oko ayothe nĩ athũku tũrĩtĩkagĩrio ũmwe agatura, na andũ aingĩ manaturwo ũguo makauga nduragwo nĩ mwena ũyũ ũmũthĩ, mwena ũyũ ũngĩ ũgatura mũrũcio, ũyũ kahorera,
uyu wajia uyu kahorera iyo ikoragwo life preservation mechanism nigetha ndugagiturwo biu ure munginya riu nigwiciria uthio koreno wagwa nginya rui ni uri uguturitwo mwiri waku ni uri kwigitira onaguo koguo ndakugutha percussion test yori tuguthaga hanini muno gutap nitagutap oguo kugutha hani nigetha igego riria nerves ciario ciakanite mwaki kuu thiini ri cia guthaguthwo nacio ni irakaraga muno koguo ni ruo uiguaga no ka move hanini nikio ndauga mundu ndakaguthwo tari kibui kirahurwo tondu riu ungikiongerera force igi extra uiguaga riu kiongo takiumana koguo ikorwo ya gu trigger nerves iria she the most inflamed nigetha he magego mana matano meje ku muno ri riria riraibana nirio riraire riturite ri riu nirio reactaga to that test maya mangi wa guthaguthwo ri ukauga mau ri ndiraigua kana ukauga heu ri ndaigua hanini no riria ririhutio na riraire utari toro riu ni umuva nginya ukehehera nikio ngwirire horo wa pin waigua ruo no nginya wehehere moro akehehera ngamwira nirio riu uguo niguo tumenya ni rikurira ire rikimutura ni wega muno ndagitari ndona thaa citũ nĩ ciathira kiugo kimwe na ndugakirie seconds 30 andu matige gukurwo magego ma seek health with professional health cares na mathie online mathie Google maga search ndagitari ucio amathondeka kana registered kuria kwa medical board aria marenda gutuona no moke Faria Jogoo Road stage etagwo Maziwa nyumba etagwo Jogoo Road Plaza kana maigire online methe Dr. Irungu Peter kana Dr. Peter Irungu kana methe Shine Dental Clinic thibitari itu etagwo Shine Dental Clinic toria riu riaraga go shine ku nikuo turashainithia magego na tukamwashua mathina maku mothe ithuĩ gutiri hindi tugakuingata tukwire thina waku ne twarigwo ungikaigwa mundu akwira uguo wa mbere ukamenya mundu ucio ndauma qualified koguo twi professionals na ni tu all the oral problems na ni tugo gusort kana to qualify accordingly ni wega muno ndagitari na Ngai akurathime thank you asante sana tuma na mundu uhigireire muno maundu ma magego na ni practicing iguru ria guthoma ni practiceaga wira uyu o muthenya na etagwo Dr. Irungu thaitha turiu ni ehanda na ihandite karre muhia wa maina TV uyu niwe uratuthomera mohoro akirikia tu guthoma mohoro hena ciringi 100 na ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Good morning. Inoro mogene montare mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine. ciana igiri cia nyina umwe gofanerio gukwa thutha kofanerio ni mwaki munene itura-ini ria KCC Molem guku Nairobi mathukuru mamwe ma secondary mari arutwo mathomaga na kuinuka o muthenya kuria Kirinyaga mari na ciana itakinyite 10 cia grade ya 10 na nyamukano kiama-ini kia ODM na irathie na mbere gwithegea gatagati ga Senator Oburu na atongoria mbeu njithi. I can assure you that Gikomba is public land. Tumekubaliana na county government ya kwamba tutatengeneza title deed. Tumwethete rui tukamwetha gathaka-ini kau ke hakuhi na rui guku kianda giki giothe tukamwetha nginya gwakwa njua kari no ethetwo kuria njikaraga nginya na ku kianda guothe gutiri kundu atethetwo gutiri ihigo na tugutiga unturned nginya tutigirire ati aria mekite uguo ni maikio ngono. Cukuru cia ndi nitithagio ni thirikari toni bagwa rimwe mbasari na ciana ikathoma kariguo gutuna ndagitari mugima thomire ndi tutiramenya ciana iku no turathomana na cibu ona kanitha ni thiete kanitha ciothe for campaign for the population but up to now ciana iria officially reported there are only 5. Roshini rwega ni ndakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro gigucokeria ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wotuginotana Inoro FM ni mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa 3 na njitagwo muhia wa maina turambiriria na uhoro wa kieha kurokire ihoru inene itura-ini ria KCC Molem guku Nairobi thutha wa ciana igiri cia nyina umwe gukwira mutino-ini muru wa mwaki
aikari maraiga mwaki uyu tuthukire mathaini ma thaa thita cio tukwa gukio muthi hindi ria nyumba iria ciana icio igukomete ihofaneirio ni mwaki na mwaki ucio uria kiumo kieguo gitari kirakurikana ukorire nyumba yumana ciana ithano kuria nyine gucitigite toro na agathie wira wa kwendia kana kururia kahua. Uhoro makiria uraiga ciana ingi igiri o cia mutumia ucio hamwe na mundu ungi mugima ni magurarire na maratangikirwo thibitari-ini mari na nguraro cia mahia. Jathani Kamau ni aroka itura-ini riu ria KCC Molem tunyitane nake imwe kwa imwe agitumenyithia uhoro uyu wa kieha. Geithika rucini Jathan tumenyithie guikairie atia mwena ucio. Ngatho cia mwanya muhia wa Maina tugwetariria urakinyamukira imwe kwa imwe kuma itura ria KCC guku ni Molem guku Nairobi kuria utuko ukio muthi aikari mwena uyu guku makorirwo magitungwo ni mutino wa mwaki uria wakorwo gicina ciana igiri ciathira na ciana icirerekana cikiuma mucii cienyika kuria mamu wao akiuma wira wa gukiendia kahua na uyu nyina wa ciana ici. Nilikuwa nauza kahawa, nilikuwa narudi kwa nyumba ya nikiwa kwa njia ndo nilipigwa na mmoja wa rafiki yangu kuniambia ploti yenye naishi imeshika moto. Ndo nikakimbia kufika nikapata already imeshika moto kabisa, hata singeweza kusaidia. Watoto maliaga alikuwa na miaka ngapi? Manyamaga ni wa miaka 4 na miaka 2.5. Nikia dena mwene nyumba ici na utuambie majina yako, utuambie huu moto ulianza saa ngapi na pengine ni watu ngapi ambao wameweza kuadhirika. Mimi naitwa Master Momanyi, Community Policing Chairman Mbakazi West. Mimi ndio landlord mwenye nyumba. Nimekuwa na wateja wangu 12 nyumba ambaye rooms zimechomeka. Tumeweza kupoteza watoto wawili wa mama moja na mtoto moja ameweza kuchomeka, amepelekwa hospitali. Wengine wamepoteza vitu yao, hakuna ambaye mwenye ametoka hata na vitu yoyote. Dingire na jirani kana ule organite na nyumba ino koriyo kiheo tuna maritwa maku na turi mutwire uria mukoriyo mukigeria kuhoria mwaki uyu. Jetagwo Kihara kana ithe wa Gatia na neni jirani wa nyumba ihite na nituhereirwo ni ciana igiri igakua ikahia nginya igakua uronduite nginya miri etangimenyeka na ciana o icio iciaranirwo na ingi ithiite ona cio ikahia na nitukuhoya andu aria a wendi mwega ona atongoria itu a governor MCA na ona aria angi manyitite utongoria o wothe moke hamwe na ithui mane na wendi mwega matuteithie ni tondu andu aya gutiri kindu ona kima twahonokia ona matinahonokirwo ni kindu mundu ona amwe mau tondu mwaki uma wotuku moimire njaga na kogo ona nguo matire na mafuku ma ciana gutire mari mundu uria ari uguo ni tukwenda andu a wendi mwega moke matuteithie tunyitanire kieha giki hamwe turekerie tu nawe. Nani njitagwo Esther wa Thiha wa Kihara nani ndi ni ibaya mahirwo na riria mahirwo hindi ithu twauma nja ni twauma na mbu nene tukiugaga mbu na reke tuge hindi atweta thima moto ni meka wega ni tondu me hakuhi na ithu na ni moka na ni matuteithiriria na matuhoreria mwaki ucio riu kiha kiria twina kio ni tondu he mutimia ahirwo ni ciana igiri ciakua hau no mwe atwarwo thibitari uria ungi athie thibitari na thondekwo na uima no kindu kiria twina kio turaririra gavana witu turaririra MP turaririra heshimiwa othe kinya ataraji wa itu othe ni turamuririra turenda uteithio wa narua. Okay, ngatho muno muhia Maina hamwe na muthikiriro FM na kigura uria itura riikarite na ndiki na ulogitia gucokia mwaro kuria mwana wa studio ni njitagwo Jathan Kamau. Ni ngatho Jathan Kamau na kuma guku mucii wa Tuginotana tukoya mweke gutuma ndumiriri citu cia macakaya kuri mutumia ucio uria ukwirirwo ni ciana igiri kumana na mutino ucio wa mwaki na aria mari thibitari turamendera kuhona kwa na ihenya. Tuthie githomo-ini riu no muthi niguo muthenya wa muthia hari ihinda riria thirikari yongereire kuri arutwo othe aria ni makiria ma milioni 1,130 aria maikarire kigeranio kia grade ya 9 KJSEA makorwo maingirite mathukuru-ini ma secondary grade ya 10 kuringana na ministry ya githomo gukinyagia riu arutwo makiria ma 280 matire maraingira mathukuru-ini na thukuru-ini wa Kithiriti uria uri kuria mwena wa Mwea Kirinyaga gukinyagia riu no ciana ithano tu ireketie gukorwo ciandikithitio thiini wa thukuru ucio thengia gukorwo kuri na mieke mingi ya guthomerwo ni ciana kuringana na murutani munene wa thukuru ucio Newton Mushira oigite maratinda makiurura magethanaga na ciana micii-ini toria turamenyithio ni Johnson Muriithi. Ni thukuru 10 kuma arutwo grade 10 makorwo makaingira mathukuru na kuona thirikari nirenda mutaratara uyu ukorwo githie na njiriri yagirire. Minister ugitiri wa thiini niwe Kipchumba Murkomen ni uritie wathani wa matura gukorwo kinyitanira kuona arutwo othe ni makorwo magithi mathukuru. County Commissioner is under our instructions wakifanya kazi na chiefs kuhakikisha kwamba watoto wote wenye wako nyumbani tumetafuta
kutafuta njia yoyote ya kuhakikisha kuna transition kutoka grade 9 to grade 10. Na thĩinĩ wa icera ritũ thĩinĩ wa macukuru mamwe ma kũinũka ma grade 10 thĩinĩ wa cukuru wa secondary wa Kithiriti ũrĩa ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea tũrakorire kwĩna arutwo 5. Ũyũ nĩ mwarimũ mũnene wa cukuru wa Kithiriti nĩwe nĩtwo nĩ Mũcera. Kĩrathi kĩa form 1 nĩ empty na nĩkĩo tũrenda gwĩkĩra grade 10. Tũtiramenya ciana iku na no tũratũmana na civil ona kanitha nĩ thiĩte kanitha ciothe ku campaign for the population, but up to now ciana iria officially reported there are only 5 boys 1 girl. Tũratinda tũrorete barabara tuonekana no tuoneka magokite na rĩu nĩtakũmire. Na hii nĩkĩo gĩcũngĩrĩirie arutwo gũkorwo matarĩ thĩinĩ wa macukuru aya mamwe ma kũinũka. Nĩ aciari arĩa matarĩirie wega wa macukuru ma kũinũka angĩ makiuga marĩ mateithĩka namo. Rĩrĩa wakubĩrĩrio nĩ cukuru bakuhĩ nĩ wega tondũ mwana waku nĩ egũteithĩka na athomere bau bakuhĩ. No ciana nacio tũtiramenya nĩ atĩ irarega kwao gũkuhĩ ikenda gũthiĩ kũu kũraya. Kũngĩthiĩ gũkũ thiĩte cukuru no ithire ciande tondũ ciana nĩ irarega gũthomera gũkuhĩ na kwao. Nĩ waregire gũthomera gũkũ akiuga nĩ bakuhĩ na mũciĩ. Cukuru ciande nĩ iteithagio nĩ thirikari tondũ nĩ bagwa rĩmwe mbasarĩ na ciana ikathoma. Tarĩu gũkũ tũna ndagĩtarĩ mũgima thomire ndĩ. O mwana wakwa arĩkia primary school nĩ aqualified gũthiĩ national school etĩtwo national school. Ndamũtwarire cukuru karibu na gwakwa ya ndĩ na mwana ũcio arekire marvelous tondũ aranyitire grade ya B-. No mwarimũ mũnene wa cukuru wa Kithiriti nĩ ũrotete ũhoro wa pathway. Nĩ tũrona pathways ici tũraberwo na iratũma day schools ciage ciana tondũ tarĩu ithuĩ tũreka 2 pathways STEM na social sciences. There is another pathway ya sports and arts. Pathway in boarding schools na nĩ attracted ciana nyingĩ mũno in boarding schools, so I feel itũra rĩrĩ itũ rĩa Kithiriti teka ciana igĩcagi ciana nĩ ndiu boarding tondũ pathway ĩyo ndĩra require performance. Riboti nĩ Royal FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithie. Mũciĩ wa tũgĩnotana Tũingĩre ũteti-inĩ rĩu na nyamũkano kĩama-inĩ kĩa ODM no irathiĩ na mbere gwakĩrĩria gatagatĩ ka mĩahũ ĩrĩ thutha wa gĩkuũ kana mĩeri 3 tu thutha wa gĩkuũ kĩa mwambĩrĩria wakĩo mũtigairĩ Raila Amolo Odinga. Mwahũ mũratongorio nĩ seneta ndagĩtarĩ Oburu Oginga ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama akĩendekithia mombe ngwatanĩro na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA mwerekera-inĩ wa ithurano cia tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Kĩhuhũkanio gĩa kĩũteti bũrũri-inĩ nĩ kĩonekanĩte rĩu kũgũmĩra kĩama kĩa icungwa ODM arĩ nĩ mĩeri ĩracũnĩria ĩna thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wakĩo mũtigairĩ Raila Odinga. Itua rĩgiĩ mwerekera wa kĩũteti wa kĩama gĩkĩ arĩ nĩguo wakĩrĩirie njatũkano ĩno. Jasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema hata kama unaona baba anafanya makosa, sema. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ ndagĩtarĩ Oburu Oginga hamwe na atongoria athiriti ake arĩa maramũnyita mbaru magĩkinyĩrĩria bata wa kũmbwo kwa ngwatanĩro ya kĩama gĩkĩ na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Baba Raila Amolo Odinga alituacha kwa broad based government. Tumekuja hapa kutangaza ya kwamba tutakuwa hapo mpaka 2027 lakini mbele ya 2027 tutajadiliana na vyama vingine. Ĩndĩ mwerekera ũyũ ndũragomana matũ-inĩ ma atongoria mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ gĩkĩ arĩ nĩ hamwe na mwandĩki mũnene wakĩo ũrĩa nowe seneta wa gũkũ Nairobi Edwin Sifuna. Kama Sifuna ameongea ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kwa maoni sema yako. Mũmbunge wa bunge ya Afrika ya Irathĩro ũrĩa no mwarĩ wa mũtigairĩ Raila Odinga nĩwe Winnie Odinga onake akĩonekana kwagithia kĩene mwerekero ũrĩa mamawe aratereba kĩama gĩkĩ. Hauwezi copy paste baba. Huwezi copy paste the greatest leader Kenya has ever seen. Ati unabadilisha na huyo ati sasa tuko na baba. No, haiwezi kuwa hivyo. Sisi kama watu wa ODM lazima tuongee na watu wetu. Lazima tuongee na mavijana. Tuongee na wamama. Pia wazee tutaongea nao. Mũthĩ wa ira kanja ya athomia rũrĩrĩ rwa Njaruo gũkũ Nairobi makĩnyita mbaru itanya rĩa thiritũ na kĩama kĩa UDA. To acknowledge and commend the statesmanship demonstrated by His Excellency President William Ruto and the late Right Honorable Raila Amolo Odinga when they initiated a framework for a broad-based government.
The framework presents a credible pathway toward national healing, political stability, and equitable development. Nĩ mwerekero ũrĩa mbeũ njĩthĩ gũkũ Nairobi monekanĩte kũnyũrũria makiuga matiriamũkĩria mĩrũri ya ũkumio kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza. This youthful interest should be heard within the political party. They have ideas. Willie Odinga has a very bright idea. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ na thirikari ya kaunti ya Mombatha nĩ yambĩkĩte birigiceni ĩkĩhĩtana na igithia arĩa makoretwo magĩaka nyũmba mũgarũ na watho. Nĩ birigiceni ĩrecũngĩrĩire gũikio ngono kwa andũ 18 magĩcukĩrwo mahĩtia macio na rĩu magĩtanywo kũhingũrĩrwo thitango igoti-inĩ. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩako thirikari-inĩ ya Mombatha Mohamed Hussein aroiga nĩ megũcoka gũikia ngono nginyagia arĩa mararũgamĩrĩra mĩako ĩyo, tũrĩa tũramenyithio nĩ Francis Madi. Akĩaria hĩndĩ ya birigiceni ya gũthana na nyũmba iria njake mũgarũ wa watho taũni-inĩ ya Mombatha, minista wa waki wa manyũmba thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha nĩwe Mohamed Hussein aigĩte nyũmba nyingĩ ikoretwo igĩakwo mũgarũ wa watho na kũrĩa aki makoretwo makiongerera ngorofa makĩria ma iria ibataranĩtie. Athari nyingi zimetokea kwa mijengo inayojengwa kiolela, wanajenga bila kwa zile approval ambao tumetoa, wanajenga visivyo, na tutahakikisha usalama wa wananchi wa Mombasa ni muhimu kushinda mtu yoyote. Hatutajali wewe ni nani, ni tajiri. Amwe aikari kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyali makiuga nĩ makoretwo makiona waki wa manyũmba ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mũgarũ wa watho, makĩũria thirikari ya kaunti yoere arĩa maraka nyũmba ici makinya mahiũ ma kĩwatho. Ũũ nĩ Rosalia Spata, mũikari wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyali. Because I'm tired of this. 3 years, no family life. My wife came here this year only because in Christmas said, I don't want to leave you alone. But I also cannot leave alone my staff. They are suffering like me because we are very afraid about that crap. Agĩthiĩ na mbere na kuga hakoretwo agĩikara na hahũ thutha wa nyũmba imwe gũkorwo cigĩakwo hakuhĩ na harĩa aikaraga, nyũmba iria arona ciaya kũmomoka ihinda o rĩothe. They want to destroy my house and make other building. I say no. Minister agĩthiĩ na mbere na kuga megũkorwo magĩikia ngono arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra waki wa manyũmba maya, kuona nĩo makoretwo makiuna watho. Kwa sasa ile operation tumeichukua mkondo mwingine. Hatutoshika hawa mafundi wa kawaida. Yule mwenyewe yule ndo nataka ile pale mahali tunapofinya pasikike vizuri sana. Adwina Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Kamĩtĩ thuranĩre ya bunge ya Senate ĩgiĩ ũigithia nĩ ĩrutĩte mahĩtia thirikari ya Nyandarua igũrũ rĩgiĩ ũramati wa mĩthubarĩ ya Karau hamwe na injinia. Amemba a kamĩtĩ ĩyo moigĩte thirikari ya gavana Kĩariĩ Badilisha nĩ yagĩte gũkorwo ĩkĩhe mĩthubarĩ yo hinya wa kwĩramata, na ningĩ akĩũrio ciũria ciĩgiĩ mathabu ma maĩ marĩa moraga kambuni-inĩ ya maĩ ya Nyandarua, Nyandawasco oro hamwe na Nyandawas oro hamwe na ya Karau nĩyo yũĩkaine ta Olwasco. Mahĩtia maya mareyumĩririe hĩndĩ ĩrĩa gavana Badilisha ararĩ mbere ya kamĩtĩ ĩyo, tũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure. Thutha wa gwĩkora hatĩka-inĩ ya gũcokia ciũria ciĩgiĩ mũramatĩre wa gĩthomo kĩa natharĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate mwaka mũthiru, o rĩngĩ gavana wa Nyandarua Kĩariĩ Badilisha ekorete hatĩka-inĩ mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya Senate ĩgiĩ ũigithia na kĩgĩna kĩa mwanya. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Senator Godfrey Osotsi agĩũkĩrĩra gavana nĩ ũndũ wa thirikari yake gũkĩrũka watho wĩgiĩ mataoni ũrĩa ũbataraga mĩthubarĩ gũkorwo ĩrũgamĩrĩire. What time frame do you want this committee to give you to recover this money? Because this money will have to be recovered. If it is not recovered, the auditor will keep on raising this query until Jesus comes. Oho kamĩtĩ ĩyo nĩ yorotete ikinya rĩa kambuni cia maĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kwaga gũthathaũra mathabu ma maĩ marĩa matakoragwo makĩrĩhĩrwo. Senator William Kisanga kĩenda matarĩrio mbeca iria ciũraga kumana na mĩberethi ya maĩ gũtũrĩka, ũtambia wa ngungo wa maĩ na mbirũ cirĩ na mahĩtia. The other cross-cutting issue across the two companies is non-revenue water. In the circumstances, the company have lost revenue through unaccounted for water. And if that water is not accounted for, it means that there is loss of revenue and that it means that the profitability of the company is affected. Governor Badilisha akĩhoya ihinda makĩria nĩguo aheane anja ciĩgiĩ ciũria icio, augĩte nĩ gũkoretwo na thĩna wa indo imwe na mĩako gũkũra o hamwe na mĩbango ya gũkinyanĩria ũrũgamĩrĩru mũrũmu wa mĩthubarĩ. We are really supporting these agencies to remove the old pipes that they can reduce on revenue water. We are also trying to help them to solarize the way the water is
being gotten from the sources. I want to agree with the auditor that there has been that issue of outstanding payables, both in for Kalau and for Nyandawas. Kamĩtĩ ĩyo nĩ yagithĩirie kĩene ciugo cia gavana na kwenda thirikari yake ĩheane ihinda rĩrĩa ĩkuoya nĩguo kũrekereria mũthubarĩ wa Olkalau na injinia kwĩrũgamĩrĩra o hamwe na gũthathaũra mathabu ma maĩ marĩa moraga kambuni-inĩ ya maĩ ya Nyandarua nĩyo Nyandawas o hamwe na ya Olkalau nĩyo Olwasco. You need to give us when are you likely to receive this money. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũgũthiĩ kũrĩa mwena wa Murang'a rĩu na maabitha nene thirikari-inĩ nĩ matũmĩtwo gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irakinyanĩrio matũũra-inĩ kũrĩa Murang'a. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Jonathan Nkatha nĩ anyabarĩte nyũmba cia raithi hamwe na thoko ngũrani. Abitha ũcio arauga tabarĩra icio nĩ ciandĩkĩte makiri ma mbeũ njĩthĩ mawĩra. Nĩ riboti ya Victor Kĩnuthia ĩrĩa tũkwamũkĩra mohoro-inĩ marĩa mararũmĩrĩra nja bũrũri rĩu. Na mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ wa Uganda Robert Chagulanyi kana Bobi Wine nĩ anĩrĩire atĩ ndegũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano igoti-inĩ. Wine ũrĩa ũrathire rĩũrĩro aroiga ona kũrĩ oro ũguo ndaraguoya kũruta mahĩtia thirikari kana wathani wa President Yoweri Museveni. Mũtongoria ũcio wa ũkũrũ wa mĩaka 43 aheanĩte ũhoro ũyũ akĩaria na njĩra ya mwanya na nyũmba ya mohoro ya BBC arĩ wĩhitho-inĩ. Mũtongoria wa mbirarũ cia Uganda Muhoozi Kainerugamba na ũrĩa nĩ mũriũ wa Museveni nĩ andĩkĩte nenda-inĩ akiuga nĩ arethana na Bobi Wine nĩguo amũrage. Museveni wa mĩaka 81 arahotanire ithurano cia kiumia gĩthiru na kura gĩcunjĩ kĩa 71 harĩ igana, na mũtongoria ũcio ũrĩa ũrambĩrĩria itĩna rĩa mũgwanja rĩa wathani aroiga arĩa mangĩkorwo magĩthugunda kuoya thirikari kĩa hinya nĩ itoi cia wĩkinaĩ. Riboti ĩyo kuma Kampala ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra matemo na ciahanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Jua ya Ngomongo, Mwalimu Embotari. Good morning ithaa rĩrĩothe tũgũkorwo na nyĩmbo njega mũno cia mũtigairĩ Mwalimu James Mbũgua. Nĩ ndĩrakũmenyithirie o ithaa rĩrĩ oro hĩndĩ tũrĩkoragwo na nyĩmbo cia mũini ũmwe, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda ũigue nyĩmbo cia Mwalimu mũtigairĩ Mwalimu James Mbũgua. Na reke njuge mwalimu ũyũ arĩ mwalimu wa music, arĩ mwalimu wa nyĩmbo kũrĩa Kenyatta University. Waigua kĩina ũkamenya biũ nĩ aramenya ũrĩa aroiga. Ndĩna ciringi 100,000 na ciringi 100,000. Ici cia 100,000 nĩcio ndenda kũneana thaa ici. Njoke icio ingĩ nĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Twambe tũigue tũrĩ rũrũ rwĩtagwo tua ya Ngomongo. Na ndio kana nĩ ũĩ Ngomongo, mbũri cia Ngomongo ona itirĩaga nyeki, irĩaga mĩgate na nyama. *236*2# nĩgetha wĩhotanĩre mbia ici. Niĩ Mwalimu nĩ ndĩrarĩ Ngomongo kwĩonera ndikanerago, na ndakinya ũguo ndĩracemania na ngui ĩmwe igana ta njaũ. Nyona na jaketi ya rũa ĩragoromoka ta cimba, tondũ ĩrecirĩtie nĩ rũa rwa njaũ niĩ njĩkĩrĩte ngamĩtunya. Ĩrandũgĩrĩra ngiuga ndĩteithũkie jaketi yakwa ndĩrĩ guoko.
mutino munene ipite mundu gimakanwa iropondo dono itatu hamwe hamwe kiongo giothe kiratembero ungigwa wanyota mucie wa ngomongo tiga kwinogio gietha mai kundu kuu mai kuonekane hinya wanyota no unyuire njoi ndahoire mai ngirwa tingimona no nyambire ndute rubia ndarerwo ngirwo ndikamuige ngũkũ tondũ nĩ machozi ya simba njikarĩte ta mũndũ gegearĩte ngĩigua ndang'aurio mũthimo kwĩya mũbuto ngĩona nĩ kĩroboto kĩnũmĩte kĩigana nyenje harĩa kĩanũmĩte gĩkiuma na nyama na mũthimo kiura thakame nĩkĩo mwarimũ nĩitakariganĩrwo nĩ tuwa ndathiĩte ngomongo nĩkĩo mwarimũ nĩitakariganĩrwo nĩ tuwa ndathiĩte ngomongo rũrũ ĩtagwo tua ya ngomongo rwĩmbo rwega mũno mũno rwa mwarimũ James Mbogwa nawe Florence Wanjiru niwe ndetera mbeca ici ciringi 100,000 cia kerĩ ngiri icio ingĩ 100 rĩu rĩngĩ nigetha nĩndenda tukorwo tukĩigua nyĩmbo nĩngũgwĩtĩra rĩngĩ wona ciahanda thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 icio ngwĩtanĩra bũrũri ũkĩigua no nĩndenda twambe tũigue rwĩmbo na ithuĩ tũcanjamũke rĩu nĩ thĩna wa ngomongo rĩu rũu ndiraigua ta rũraingĩra wega nĩ harĩ handũ rũraterekengerie rũrũ yes nĩ ruo rũrũ rutiragamba kaũndũ rwĩtagwo thĩna wa ngomongo yes nĩ ruo rũrũ no nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Berry app ni app ya mwanya muno ino ni app irakorwo igĩkũnengera ino ni app ngũcokerere irakorwo igĩkũnengera ciringi kuma 100,000 na 100,000 ũgũciora rĩu thĩinĩ wa thimũ yaku kana hihi ũngĩkorwo nĩ ũgũqualify nĩ ũgũkinyanĩria ikĩro cia mbeca iria ũgũkorwo ũgĩkinyanĩria thĩinĩ wa Berry app ino yonekete thĩinĩ wa Google Play Store ũngĩkorwo thimũ yaku nĩ ya Android ũthiĩ thĩinĩ wa Google Play Store nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra mbia ici na tũraria ũhoro wa ciringi 100,000 irĩ ngombo no ũkorwo rĩngĩ ũqualify 1,000 rĩngĩ 500 rĩngĩ 2,000 thĩinĩ wa thimũ yaku Berry app niyo yandikagwo BERRY fata no kwamba kwiyandikithia hau yandikithia no ukorwo ukiheo ngombo na iguthie mweri umwe no ũngĩkorwo nĩ ũkũhota kũrĩha na ihenya nĩ wega makĩria tondũ noguo kũrĩha mbia nini ita interest wona weyandikithia M-Pesa yaku nĩ kũrorwo statement ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na nĩgetha mamenye ngombo yaku ĩgũkorwo ĩrĩ mbia cigana hau nĩho ũgũkorwo ũgĩtio kĩbandĩ gĩaku kuma hau nĩ ũgũkorwo ũkĩheo ngombo Berry app makwĩraga Berry more cash more life na ndũmĩrĩri ciaku cia SMS kana ici ingĩ itingĩthomwo nĩ mũndũ Berry nĩ ĩtĩkĩrie nĩ Central Bank of Kenya na koguo magakwĩra Berry app hingo ciothe maũndũ maku nĩ mega wĩnayo good morning thina wa ngomongo asa ningĩ ndathaka rũrĩa ruma na thĩna reke ndore nĩ rũrĩkũ rũtarĩ na thĩna tondũ rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno yes ha nĩho kũigua mbũri cia ngomongo kĩrĩa irĩaga
nä ngå coka ngå thakire cåcå wa Ngomongo nake ni hau atä irĩaga nyama mĩgate na nyama citirĩaga nyeki nima thina uria oneire Ngomongo ndakariganirwo riu ni thutha wa ndagika 24 niguo watigara nigetha ngwitire ciringi cia Kenya turaria uhoro wa ciringi ingi nengi ciringi 100 cia muthia *236 *2# ucoke weterere ndagika 24 cũcũ wa Ngomongo ni rwa mutigaire mwarimu James Ibogwa na ndio kana ni uri wona cũcũ toyo cũcũ warĩ mũthaka mũno kwĩragwa tigũtirĩ kĩndũ gĩkũrũ kĩega gũkĩra irigo kwĩragwa tigũtirĩ kĩndũ gĩkũrũ kĩega gũkĩra irigo cũcũ wa Ngomongo akũrĩte na kagĩra gũkĩra irigo namenye nĩguo twĩna patĩ Ngomongo tũmũkũngũĩre tondũ mwaka ũyũ nĩguo wake oigana na 50 tondũ mwaka ũyũ nĩguo wake oigana na 50 ũngĩmuona akĩina rege watheka nginya ũme mbaru ũngĩmuona akĩina rege watheka nginya ũme mbaru titarege na titaduma tigĩcukia na ti mũcũng'wa ni mutindo wake wa mwanya agĩthũngũthagia hangi ciake ni mutindo wake wa mwanya agĩthũngũthagia hangi ciake cũcũ
cia nyathi ba cia njũa tũcũe ngomongwo agemaga na nguo cia nyathi ba cia njũa arĩ hangi cũhĩ mĩrĩnga mũthuru ona nyarũrũng'a nguo ciake thabuni wacio imitagwo maguta mbarĩki matukanĩtio na thĩrĩga hamwe na ngurunyu ya thenge matukanĩtio na thĩrĩga hamwe na ngurunyu ya thenge Mamenyeni wa magegania nduvyanyu na kĩyũri Mamenyeni wa magegania nduvyanyu na kĩyũri Cai andwĩkĩre mbirika akewĩkĩra gĩtete irio arugaga na gĩtheng'ũ cia akaihũrĩra gĩtairo kakabati yake nĩ thegi na ithandũkũ rĩa nguo nĩ mwatũ na kabati yake nĩ thegi na ithandũkũ rĩa nguo nĩ mwatũ ngumo ya cucu wa ngomongo ĩthiĩte nginya Amerika ngumo ya cucu wa ngomongo ĩthiĩte nginya Amerika rũraya nginya Njĩrĩmani atarii mokaga mamuone kwanja mũthenya wa thabatũ gwake mũciĩ no mũikaikanio ciana gagima na atarii makĩenda mahũrwo mbica nake ciana twagima na atarii makĩenda mahũrwo mbica nake ngomongo ĩng'aũrĩire ndũngĩhingĩrĩria mĩtheko ngomongo ĩng'aũrĩire ndũngĩhingĩrĩria mĩtheko athekaga kĩni gĩtheri mĩigego ĩrĩmwe irarerwo arahĩtũkĩire thoko-inĩ gatheka ragonyoka ngingo arahĩtũkĩire thoko-inĩ gatheka ragonyoka ngingo Mũirũrĩ wa Komothaia na njĩra rĩu icio cia mwarimũ James Mbũgua nĩcio imũririkanagia maũndũ marĩa mo na rĩu nĩ thaa 3:35 thutha wa ndagĩka 20 tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na ciringi 100 hana ndĩrakwĩra nĩ ndagĩka tu 20 njitanĩre ciringi 100 manonga hihi nĩ ciaku ici nĩ cia mũthia hinya *236*2# ngwĩtire 100 thutha wa ndagĩka 20 ũkorwo ũkĩhonokia maũndũ marĩa ũgũkoragwo ũkĩenda. Referee yes mwarimo gwakĩrwo atĩa gũtirĩ kaũru rĩu ira nĩ kũronekire ndetwe ĩrarĩ ya mwanya kaumbuthĩ gatarĩ karamenyeka wega nĩ gakũ karanũra City 3-1 gakũrĩa Norway nĩ ka Norway ona ndirakamenyaga no ndarora City tondũ ndĩrakomire thutha wa half time ndĩramenyaga kĩndũ maraikarĩirwo kaũndũ na barauga ndĩrĩ heho kũrĩa rĩ ĩrarĩ -9 degrees Celsius haya heho ya -9 nĩngwĩciria ta ithuĩ no ĩtũtũrithie mahĩndĩ hatirĩ ndũngĩũkĩra hau ũrĩ waikara hau haya tondũ Norway rĩ rũgongo biũ nĩ heho ĩramaikarĩire marauga heho ĩrarĩ kũndũ kũrĩa rĩ yes na aya nĩ mamenyerete na arathakithirie to young stars rĩ rĩu ngwĩciria nĩ ratũmire matukanĩrwo mũno thuri ndigwĩciria no iturie no itũna no ciage gwĩka atĩrĩrĩ tũmwana tũtũ twa timu ya Mbũndu rĩ nĩ tũmwana tũnini na mĩaki nĩ ndĩratuonire no City titeramenyaga nĩ atĩa kũrathi nĩ ĩratindĩkĩtwo na ngamĩigua ũrĩa nginya ona ndĩramwĩronagira Guardiola akarigwo nĩ nakũ nginya igũrũ rĩingagĩra akarigwo iwe makũ iwe aingĩra atĩa nayo Arsenal nayo rĩ na gĩki ira rĩ manambĩrĩirie ũguo tarĩ bethi manambĩrĩirie gũtindĩka mũbira ambĩrĩrie ũguo rĩ nĩ manambĩrĩirie gũtindĩka timu ya Inter Milan na marona nginya ngũru yao ya mbere macoka maikaranga nĩ ndonete ta megũtindĩkwo tondũ ngũru ĩrĩa ĩracokire kũingĩrio rĩ nĩ Inter Milan ĩrarĩ ngũru very classic kuma hau rĩ
Ona matinamenya kũrathiangire no Arsenal tarĩ uri mũbira ũyũ yathakĩte Saturday itakĩonaga ta nĩ ũkuona andũ nĩ meka atĩ wone City nĩ yamba yendia ĩkĩhũrwo 2 mũcibi rĩu na nĩ inyuĩ mũratindĩkana nao niĩ ndĩciragia Arsenal nĩ kwĩrutĩra biũ yanũre Nottingham no tũting'ina maikarĩire no ningĩ rĩ wa mbere Arteta nĩ amenyagĩrĩra mũno Arteta aramenya atĩrĩrĩ ligi timu ya Nottingham ya kũmagia mũno na rĩu harĩa marona City rathiĩtete thaha nĩ tete thaha wa gĩkombe rĩu mũno hatirĩ na competition nene rĩu amenyaga kĩrĩa arabatara mũno nĩ athaki kũmaiga wega nĩ tondũ wa game ya Hawaii rĩu nĩ amenyaga no nĩ reke njuge City ĩngĩhakũrĩa rita rĩrĩ ya Arsenal nĩ ya saba ĩngĩkorwo nĩ kũrĩa rita rĩrĩ nĩ arogirwo na akĩhurũka amekire ũguo invoked days ya kũrĩa rita rĩrĩ nĩ ya saba no menye kĩũndũ rĩu kĩrĩa kĩũru mũno Manchester United nĩ resuscitated nĩ ndioku wega na Sunday ĩgathi kwa Arsenal rĩu nĩ wamenya Arsenal nĩ ĩgakorwo na heo nyingĩ mũno mwĩrĩ tondũ ũrĩa ndĩronire Man U ĩgĩthaka rĩ no wone kĩanĩro ya Arsenal 3-0 no menye rĩu thaa ici Arsenal nĩ nogu Man U matirĩ na mũbira ugo manime na mareharĩria wega mũno magĩbangaga timu midweek matirĩ kĩndũ rĩu Arsenal concentrate na timu yake ya Arsenal tukonora gwaikara sawa Tufa wa mathako na mwana hida regirega negetha tuguthukia vantu moja onginyi haru-ini citu tuonana ciana cia tumirega rekondo mana gwiting'uri haru-ini mwanya na karibu timu cia bururi cia muthako wa gonya athaki mugwanja o mwena yanake na iritu irarokirwo curu wina magi na ugatukanio na thabai niguo kuongerera ururu wao makihariria ni undu wa bitika cia division 2 cia kiama kinene thiini wa thi irigathako mweri 14 na mweri 15 mweri turorete kiharu-ini kia Nyao guku muciini wa Nairobi captain wa timu ya ya Kenya no wetagwo Samuel Asati augite gukorwo magithaka mukondo wa mbere bũrũri wa South Africa ndiko mahete umenyo munene muno uria mekumakahũthira makinyitwo geni bũrũri wa America, Uruguay, Germany, Canada o ndumwe na bũrũri wa Belgium. South Africa had several games and South Africa the Cape Town Sevens winners. Training with them that's a plus to us. We focus more on the technical and the tactical aspects. I guess that if you watch us play last season, that's one bit tulikuwa tuna struggle. We focus more on that while in South Africa. Timu 12 iria nĩ ithathatũ cia anake na ithathatũ cia iritu nĩ cigũkorwo igĩtitimũrana nĩguo igacoka ciohe mĩrigo irorete ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũciĩ-inĩ wa Montevideo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uruguay mũkondo wa kerĩ naguo mweri-inĩ wa gatatũ macoke marĩkĩrĩrie bũrũri-inĩ wa Brazil. Nake nyabara wa timu ya Liverpool Arne Slot araugĩte nĩ mũndũ mũkeni mũno nĩ gũcoka kwa Mohamed Salah ũndũ narĩ kwao Misiri nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations kũrĩa mararĩkirie marĩ namba 4 thĩinĩ wa mbĩtĩka icio. Slot ugite Salah ni aramubataraga muno makiria na ni gukorwo kimubatara utuku wa muthi kumateithiriria nigetha mathie kuria bũrũri-inĩ wa Faranja magatugutania timu ya Marseille thĩinĩ wa ngucanio ya UEFA Champions League ona thengia gukorwo matiraiguanaga wega mwaka muthiru ni undu wa mĩario ĩrĩa Salah aririe na gĩcũngĩrĩria aigwo muhohio ngucanio ithatu kiromanĩrĩrio. Salah no magotongoretie na gukorwo ingĩrĩtie nguru nyingĩ muno cia timu ĩno ya Liverpool kũrĩa ingĩrĩtie nguru 250 kuma rĩrĩa ingĩrĩtie kĩrabu-inĩ gĩkĩ harĩ ngucanio 420 iria mathakĩire na harĩ ngucanio icio ciothe nĩ amahotithĩtie gũkorwo makĩhota ikombe igĩrĩ. Ngucanio ingĩ gũkorwo igĩthakwo ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ timu ya Chelsea megũkorwo marĩ kĩharo-inĩ kĩao gĩgũkorwo makĩnyitwo gĩ timu ya Pafos ya kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Cyprus. Juventus nao megũkorwo magĩkimana na timu ya Benfica nayo timu ya Newcastle United nao marĩ kwao kĩharo-inĩ gĩa St James Park kũnyitwo gĩ timu ya PSV Eindhoven ya kuma kũrĩa Netherlands kaindino karĩa timu ya Slavia Prague nao megũkorwo magĩthaka na timu ya Barcelona. Bayern Munich mathaka na timu ya Union Saint Gilloise guko timu ya Atlanta marathaka na timu ya Athletic Bilbao nayo ngucanio ĩngĩ ya Galatasaray ĩgĩkimana na timu ya Atletico Madrid. Na modu haro-inĩ nĩ bamba moto sana jite kwa referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Ni Tufa wa mathako na Inooro FM.
hihi ni urabatara mbeca cia gutangikira mabataro ma naihenya ta kurihira mwana waku bithi, kuriha bili ya thibitari kana undu ungi wa hinahi? Ndukamake, amu Berry app haha gutangikira mabataro maku mothe ma kimbeca. Urabatara o ku download Berry app kuma Google Play Store hatari marihi, wiyandikithie na uhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 imwe kwa imwe nginya M-Pesa-ini yaku. No we ngombo ihinda o riothe kuma kwa Berry app, amwira heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ igitagira thiri ciaku, amu ndĩtũmagira mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwigie. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wiyandikithie na uhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Meri ya guku bũrũri-inĩ ĩgĩtamba thĩ yothe handũ ya rũma, kuma ngumo njega guku Afrika o nginya kũhe andũ mwĩgitio wa kĩmbeca thĩ yothe handũ ya rũma. Rĩu insurance yaku nĩ yambatĩrĩte gĩkĩro kĩngĩ na Sanlam Alliance. Rũciũ rwaku nĩ rwega rĩu. Cerera sanlamalliance.com ũmũthĩ. Mwalimu James Bogua rwimbo rwake rwitagwo Kimungunyo. Ngĩkũhe ũhoro wa Kimungunyo tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩkũrĩa Kimungunyo. Na mwalimu James Bogua was a very good composer. Nĩ wega ngũmenyithia ũhoro wĩgiĩ Maimobi. Maimobi nĩ harĩa wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari. Maimobi nĩ harĩa ũngĩkorwo nĩ ũrenda ngombo wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari no thĩinĩ wa payroll ya thirikari, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Maimobi nĩ marakũhe ngombo hau. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũkoragwo ũrĩ mũruti wa wĩra wa thirikari, oya thimũ yaku nĩ *531# ũrũmĩrĩre mĩtaratara na nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa Maimobi. Ningĩ ndũreke ngũhe ũhoro mwega no ũhoro ũgũgũkenia, nĩ ũhoro wĩgiĩ ngari. Rĩngĩ nĩ woyaga ngari ũgakorwo na guoya na ndereba, no ũngĩoya ngari ya Wingo, ndereba ũcio ena ũigĩrĩrĩku na nĩ ndereba ũkinyanĩirie ikĩro ciothe. Nduoye thimũ yaku rĩu ũthiĩ harĩa thĩinĩ wa Play Store kana App Store wa download app ya Wingo, no gwĩtia ngari na maũndũ maku makorwo magĩingĩra na thutha wa ndagĩka 10 nĩguo bũrũri wothe rĩu no kinya ndĩmwĩte nĩ ũndũ wa mahinda makĩrĩ ho, nĩguo bũrũri wothe ũgũkĩrũgama na njĩtĩre mũndũ ũmwe ciringi 100. Ndĩrakwĩra ũhoro wa ndagĩka 10, just 10 minutes. Oya thimũ yaku wahota kũnjĩra ndagĩka ĩyo ya mũthia nĩyo ya kũhonokia nĩ *236*2#. *236*2#. Nĩ Kimungunyo. Mũtigaire mwalimu James Bogua. Tiga njokere rwĩmbo rũrũ rũngĩ atĩ mũndũ akũgũragĩra njohi, wona akũgũrĩra njohi agatiga ũkĩnyua akaguthũka kwĩ mũtumia waku, nĩ kũrĩ Kimungunyo. No nĩ ũru wĩtagwo Kimungunyo. Mwera na gatia ngari no tuko na
atiriria macemania magaithanagia kwerwo atia muri emwe kainga ithimwe ithiaga atia kwerwo atia turi muri emwe ne atia muri emwe Mwarimu James Ibogua rwimbo rwega muno rwitagwo Kimungunyo niruo ruratukinyithia wega thaa 4 yatigaria ndagika 10 kuga riu ciatigaria ndagika 5 tu 5 minutes only jetanire ciringi ngiri 100 cia muthia na by the way kuri mundu mungiko nake kwanja mithemba ino ya Sara ukimwira riu nie ndaremwo nie ndingithie kuiya nie ndihota guthie kuiya kana njurage mundu nigetha nguige wega nie ndihota guthie kuiya kana njurage mundu nguige wega wetia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku ndaciarirwo nĩ baba rengia agĩkwarengia maisha maitu ni tukate jasho notiatendaga kendo ne baba joru nejoe we umbaga mushati na turwale olewe mwenda oshotiodo ne ule ande inyana gereria na kahora karindo tiga sama kamodo ni uguthie kuiya kana ukiurage mundu nie ni nguhiga mundu wega kwenda kume nie ni nguiya nie wendo nie mucwe nie wendo no tume nie ne ngoia ati ni kwenda no uye nigetha uige mundu wega kai go sacrifice rio ndwa wendo ariki ka ate wendo hana uhoro wo thingu ni kugiginyana na ya giginyani ni omegwatagira thingu kia hinya no riu ri wana muikia moko ni gukigiginyana ringi wana muikia moko ni gukuringana riu no ne thina inde hora ndingikorwo ihoru toria wakarindi uria guthiaga mundu ahakwo moko uguo ni ukwenda kuhura kirio ni ukwenda kuribariba haria gatige by the way andu aria matoe kuhura kirio ni kiri ni wambe magetha ma mbere tari ugo ni mbembe ciagethwo ri kana waru hari magethwo kuhura kirio ni guka riu ubagiite maiteka utaragira maiteka urage ithe ti ugiginyane maintenance hau ni ho monagira ruo by the way danerwo atirika mode nane uyu ni watwire mundu ni akinyaga handu akono uyu ni tukuonana agagikomborerwo nyumba na akaigirwo tuindo njambe gatonya kuo mweri wa mbere wa keri no ngikona kaingi mundu wa kuigwo ri mweri wa mbere wa keri nyumba we hingagwa indo ikahurirwo ngengere wega kiriyo ni giathira ni ngamba ni okire kati ngamba aigiriro na kimera ngiona atiga ringiona ni atiga gwi kindu kirioneka thutha wa mieri by the way wakarinde ni we guthiaga uguo ngoma cia gate ngoma cia jana na atiga go ringiona kindu angionagĩra mũtũrĩre-inĩ wake wothe na kana I was here uthaka arume na by the way ni njiguite kuri riri na ndiuka ni muyi ni kuri makoni meni mambia nginya mawendo niguo ndirenda kuga mundu ucio no agukoni mbia riu wa wendo nao ni andu makoragwo mari mwaki muno tariu hari mundu ngidaiguite wa ngathia na ngathia biu njamba igakorwo ni koni mani wa wendo egacora mundu agatuika riu ni mathi gatuka-ini handu akagurirwo tuindo turia tuothe arenda njamba igathie tari ceki irandika uria karega nwamenya ni makubanganite na ni Friday no agakirwo indo ri wona ceki ya hehe ni oya ceki ya hea niguo akagira indo Tuesday uria riu ni ona indo iria agurirwo ni ta cia 100 magathie na Ivasha riu gucoka guka Tuesday Kenya mucie jane ngoma Nairobi, I shall hear we run
andwake na tundu ari na munya kona gukira thegi akinya sitini eyoneire kibarua na nyumba agikombora sowe twakomage gwakia karoka wira-ini wa mwako taoni niateithirie mukana ciana ta miaka itatu Jumamothi na muico ndari araracite woni uri njeci na thina uri gitaranio ungiamuonire kinuka Juma kana muico no wicirie ni guthama athama gicuka ni mbigiga iria kuete ainukiria andu ake iragwo nyenjeri gutu ihugakia mwene nieguriire ciana nduka na kiosiki agiciria wega caria kairetu nyarari gakumucanura gambue athekio koro na giaka ndogo ndaigana gukainuka ringi rwimbo rwega muno ati wauga nyamu cimunde kwenjana muda necietaire ati cikiike ati machue aracoka kurio kaika mundu gaku kemaheni atia uri gucoka cikiika bosi riu ona arathie agakora mundu uria akamurio kaika mundu gaku kemaheni atia kehena karethwo nginya ni borithi Hello, we mwega ni njitagwo mucwe kuma kwa Inoro no ngwenda kwaria na Anastasia ni Anastasia Anastasia we mwega muno Anastasia we ko Anastasia derere irokire handu hetagwo kundu gwitagwo Makuyu no ndiraikara Kiambu no ndikiri mukuru ndiragurirwo kamugunda hau ni mwanake njikaragie mwanake waku aragura kamugunda haria bunda miria kana ni ha Makuyu ri ni hakuhi na bunda miria ni hakuhi na bunda miria ni hau niho njui andu aria maratwarwo nigetha tondu hari korugariri magakihorangira hau gwakwa ni kuria Kiru kuria kwi macani kwe heho kwanyu ni kuria Kiru kuria ndahikire riu kuu kwe heho ndiragurirwo kamugunda hau ni undu wa urugari kwanyu ni kuria Kairo kana ni naku Kairo hau Kiambuthia hau Kiambuthia hakuhi na factory ni ndirahona riu hau Kiambuthia andu magwitaga atia majitaga nyina wa Martini mutumia wa Thiongo wa Kaburu mutumia wa Thiongo wa Kaburu haku ni hau Kiambuthia itura ririko Kiambuthia na nithomithĩtie Kiambuthia kai wari murutani ni hete thirikari service ya miaka 37 wari murutani hau Kiambuthia aya magwitaga Mrs Thiongo majitaga Mrs Thiongo na gathukuru wetagwo Gatirio hau ni ndambĩrĩirie Allo Mrs Thiongo Mrs Thiongo riu thimu-ini yaku ri thimu-ini yaku hena 100 Ngai anenehe ni gukira mwanake ambe atiririe mieri 2 riu ni ugukorwo ukirugamirira mieri iyo 2 ucio ni Ngai ni nguhore ndaire ngihoya ruthario aya ukurunyitaga oguo riu ugeririe thaa cigana ndinatara riria kuheana gohoro kiria ndinatara na nuthu hau uguo magathĩti-inĩ nĩ wega mũno Mrs Thiongo no nĩngeragia mũno tondũ na kũrĩ hĩndĩ ndahũthĩrire 4,000 na ndiarĩire ciakĩma na njugaga mũndũ ndakagerie maita makĩria ya rĩmwe ĩyo nĩ tene no rĩu nĩ wohĩgire nĩngeragia na ingĩrĩa rĩngĩ nĩ ngũrĩa gũtirĩ bata no kũgeria thangiũ mũno Inoro rĩrathimwo asante sana nĩ wega mũno nĩ waigua mũrutani nake nĩ aumonaga tũ inibati andũ mamakagia na nĩ njugaga atĩrĩrĩ sau ũcio rĩ na ndũngĩrĩa ũngĩgeria maita makĩria ya merĩ ndũngĩrĩa tondũ rĩrĩ ũrakĩgia nĩkĩ kotangĩgeria ũmũthĩ waga rĩngĩ ũkageria rũciũ kana ũtĩrĩrie thikũ igĩrĩ ũkageria mũthenya ũcio ũngĩ na rĩu mũrutani nĩ arĩa mũndũ ũrĩa nake ũkũrĩte wa mbere biũ rĩ wa kerĩ ndinamwĩta no wa mbere biũ nake auma na gatuka
kwa jage agugetaga Texas kuria mwena wa Gatanga muona nake cio no mutumia ni atumia ni moka marite mutumia ria by the way urarite 500 ira ni araneirwo marwa Mugoiri Girls maguthi OLC Mugoiri Girls ni principal wao na agathie rucio riu ndacoka kuona ndumiriri nanie kuria thomithagiria mwana turare tuthie kuo muthenya wa rucio kwina centenary na munene umwe wa thirikari arari okeno ngwisia ni atiria riu tugathie Friday koguo rucio ndi Mugoiri Girls nie ni ngamutwara bas hatiri ndoki no kinya gathie Mugoiri Girls tuthi na mutumia ucio tutware mwana nyonage titigane inoro hatikiathio no riu ri ni tugathie rucio nake nigetha ona ni tukahurwo kabisa na nyina na kairetu kau na ni undu mwega undu cio ni mwega muno na tureraga andu ira ni kuri kindu gitagwo umundu besides gukorwo kiheana mbeca ni uri umundu muco wow mwarimu ni murameraga uguo ira ni turamerire ira tukwakete maguta guku ona tigo uguo ngenda kumuria atiriri kuri ori ni guiganire ati ari hihi ki mucie muno asa sokia kiuria wega mucwe no defend kuri orire no ende wakionekana we muthuri mwega no hotie kuonia atumia ri atiriri kai hari mweke angeumiria muthuri tawe kari gwatiriri murauga hari mweke angeumiria no ayo ni gukena muco oguo ndi ha ni ngai inoro mogene motare Inoro Oroshine. Roshine rwega itha-ini riri turi ria thaa 4 ni ngatho ni guthie na mbere guthikiriria mucii wa Tuginotana Inoro FM mohoro maitha riri na njira nguhi kamiti thuranire ya senate igie waigithia ni rutite mahitia thirikari ya Nyandarua iguru rigi uramati wa methufari ya Karau na injinia a memba kamiti yo moigite thirikari ya governor Kiarie Badilisha na ikirukite watho ni gukorwo ikiaga kuhe methufari uhoti wa kwirugamirira. Badilisha ningi akigomerwo ni ciuria ciegie mbeca iria ciuraga cia mai cia kambuni ya Nyandarua ya Nyandawa Saramwe na ya Karau niyo yoikaine ta Alwasco. Simon Igure mwandiki tukure mwana wa Nyandarua niwe uratumenyithia uhoro uyu. Thutha wa gwikora hatikaine ya gucokia ciuria ciegie muramatire wa githomo kia nathere mbere ya kamiti ya senate mwaka muthiru, o ringi gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha ekorete hatikaine mbere ya kamiti ya bunge ya senate igie uigithia na kigina kia mwanya. Muikarĩrĩgĩte wa kamiti yo Senator Godfrey Osotsi agiokirira gavana ni undu wa thirikari yake gukiruka watho wigie mataoni uria ufataraga methufari gukorwo irugamirire. What time frame do you want this committee to give you to recover this money? Because this money will have to be recovered. If it is not recovered, the auditor will keep on raising this query until Jesus comes. Oho kamiti yo ni orotete ikinya ria kambuni cia mai rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kwaga guthathaura mathabu ma mai maria matakoragwo makirihirwo. Senator William Kisanga kienda mataririo mbeca iria ciuraga kumana na miberethi ya mai guturika, utambia wa ngungo wa mai na biro cire na mahitia. The other cross-cutting issue across the two companies is non-revenue water. In the circumstances, the company have lost revenue through unaccounted for water. And if that water is not accounted for, it means that there is loss of revenue and that it means that the profitability of the company is affected. Governor Badilisha akihoya ihinda makiria niguo aheane anja ciegie ciuria icio, augite ni gukoretwo na thina wa indo imwe na miako gukura o hamwe na mibango ya gukinyaniria urugamiriru murumu wa methufari. We are really supporting these agencies to remove the old pipes so that they can reduce on revenue water. We are also trying to help them to solarize the way the water is being gotten from the sources. I want to agree with the auditor that there has been that issue of outstanding payables both in for Kalau and for Nyandawas. Kamiti yo ni yagitheirie kiene ciugo cia gavana
na kwenda thirikari yake iheane ihinda rĩrĩa ĩkuoya nĩguo kũrekereria mũthubarĩ wa Olkalau na injinia kwĩrũgamĩrĩra o hamwe na gũthathaũra mathabu ma maĩ marĩa moraga kambuni-inĩ ya maĩ ya Nyandarua nĩyo Nyandawas o hamwe na ya Olkalau nĩyo Olwasco. You need to give us when are you likely to receive this money. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Onjoria rũhonge-inĩ rwa Jua Kali kũrĩa Nyahururu Laikipia nĩ maroria thirikari mahũre njeki na ngombo iria heaga ahũri biacara nini. Merĩte Inoro rũcinĩ atĩ mawĩra mao nĩ magũmĩirwo nĩ moritũ kumana na wagi wa mbeca iria iracenjania moko gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ tũrĩa tũramenyithio nĩ Peter Mwangi. Ahũri a biacara cia Jua Kali mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ marateta nĩ thogora wa igũrũ wa cuma ngũrũ makiuga nĩ irahotomia biacara ciao. Mawĩra ma Jua Kali nĩ maritũhire mũno nĩ tondũ wa cuma ũrĩa ciongereirwo na ndanaria koguo ngoro harĩ kĩndũ kĩngĩũkĩria ikonomi ya bũrũri nĩ maũndũ merĩ. Industry cingĩthondekwo wega mawĩra marĩa tũrutaga ma andũ a Jua Kali nĩ tũrathomaga tukona okorwo harĩ kĩndũ gĩũkĩrĩtie bũrũri wa China nĩ ma industry. Indo nĩ ciongereirwo mũno kwambia cuma, mabati na indo icio tũrahũthĩra road na tukiremwo rimwe nĩ gwakaga indo nyingĩ tondũ uraka indo nyingĩ cigacoka cigaikara hau. Ndakaga indo cia kũrĩma na uchumi nĩ ũthiĩte igũrũ mũno tondũ ona andũ rĩu matiroka. Indo nĩ igĩte na goro, macuma makagĩa goro. Hau kabere thirikari nĩ iratabanagia monanio ma indo iria ithondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri kũrĩa onjoria aya marahotaga gwĩkinya na kũmatha ũgĩ makĩria hamwe na gwetha thoko indo iria mathondekaga ona gũtuĩka rĩu tabarĩra ici nĩ ciatiganĩirio. Rĩu na thirikari ya kaunti ĩngĩtũteithĩrĩria na ũhoro wa marũni marĩa easy loan ithuĩ nĩ twĩkũyũkĩrĩria tũcoke tũcarĩrio thoko. Ta rĩu he kĩndũ gĩa tũteithagia twathiaga ma exhibition kaunti rĩrĩa ciokire maũndũ macio makĩhana ta marũgama no show nĩ ciatũteithagia twathondeka indo citũ twatwara show twa compete na andũ arĩa angĩ nĩ twahotaga kuona kĩndũ. No wake dirisha no wake njiko ciothe cikarĩo hau tondũ ũhũthĩrĩte mbeca ciaku no customer wageria kũmera ũhoro wa bei ũkorwo igũrũ hanini customer makarega tondũ marauga nĩ ciongerekanĩtie no ti kwenda gwitũ nĩ cuma na indo cikongerereka. Ngiribota Inoro FM kuma tauni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Tũtirihere kũrĩa mwana wa Murang'a kũrĩa nao maabitha nene thirikari nĩ matũmĩtwo gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irakinyanĩrio matũũra-inĩ iria nĩ hamwe na nyũmba cia ngarama ya thĩ oro hamwe na ndonyo. Victor Kĩnuthia agĩtũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Thirikari nene ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũndũ gũtiganĩte matũũra-inĩ. Kaunti-inĩ ya Murang'a imwe cia tabarĩra ici nĩ waki wa thoko ta mwena wa Kayole taũni-inĩ ya Murang'a na thoko ĩngĩ ĩrĩ Kambĩrwa na Gakurwe wadi-inĩ ya Gaturi. Tumekuja hapa mradi ya soko. Hapo ndio tumeona changamoto kidogo. Hiyo project iko nyuma. Kuringana na Jonathan Katha ũrĩa nĩwe mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri, tabarĩra ingĩ irathiĩ na mbere nĩ waki wa nyũmba cia raithi mwena wa Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na Makenji Kandara. Mradi wa Makuyu affordable housing, the contractor is on site. Ukiangalia wako around 19-20%. The ground wasumbua kwanza vile iko lakini they managed. Ene Kandarathi maugĩte nĩ tabarĩra iturĩte mĩeke ya mawĩra kũrĩ makiri ma mũingĩ. So far the project is at around 80% complete. And we anticipate, God willing, resources available, we should be done with this project latest March. Yeah, at Makenji Affordable Housing, we have a total of 220 units. We have 3 bedroom, which is 60 units. We have 2 bedroom which consists of 100 units. Gũkĩrĩ ũguo abitha ũyũ nĩ orĩtie mũingĩ ũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra thirikari amu gũtirĩ kĩranĩro na kĩmwe kũhingia kũrĩ mũingĩ. Hizi nyumba ni affordable. Ukichukua ulipe deposit ya 5%, alafu you own that house for 30 years. Ukilipa polepole. Sijui kama kuna mahali ingine utapata deal mzuri kushinda hii. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba